Ndĩrahiũkia ngeithi ciakwa mũrerwa wa Mũthingi TV rĩu na gĩtĩo kĩnene ngakwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku no akorwo ũgĩthiĩ na mbere oro wega. Ũmũthĩ akĩrĩ nĩ tarĩki 13 naguo mweri-inĩ wa gatano tũkĩrĩ mwaka-inĩ wa 2024. Rĩu ngagĩikarĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ngagĩkũnyita ũgeni na gĩtĩo kĩnene nĩgetha ngorwo ngĩkũmenyithia marĩa makĩhanĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona gwata ituri cia bũrũri ũyũ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmenya nĩ marĩkũ magĩthiĩte na mbere na kũhanĩka bũrũri ũyũ witũ tũkĩendete. No mbere ndaya njĩtĩkire na gĩtĩo kĩnene tũkorwo tũkĩamũkĩra mamwe wa marĩa tũkũharĩrĩirie ngwĩraga nĩ matemo ma mohoro. Niĩ ũngĩnyenda no ũnjĩte Maina wa Mũcwe nĩguo ngũgĩtambũrũkĩria mũtambũrũko witũ wa mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ. Mamwe wa marĩa tũkũharĩrĩirie mũthingi hwainĩ mathukuru gũthiĩ na mbere na kũhingũrwo ona thengia wamo gũthiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna matiganĩte. Arimũ a JSS gũthiĩ na mbere na gũtabania mĩrũrũngano yao magĩtetia mũrutĩre wa wĩra ũtakinyanĩirie ikĩro. Minista wa ũrĩmi bũrũri-inĩ Mithika Linturi kũhonera ceke kwamũrithio nĩ mbunge ya gĩbũrũri agĩkũĩrwo na ngukumio ya bataraitha ya maigĩrĩra. Na tũtanambĩrĩria mũtambũrũko witũ wa mohoro kũmenyithia atĩ no ũtwamũkĩre na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mwena-inĩ wa YouTube nĩ at Mũthingi TV, wathiĩ kũrĩa mwena-inĩ wa Facebook nĩ at Mũthingi TV, na ũgĩthiĩ kũrĩa mwena-inĩ wa X nĩyo Twitter nĩ at Mũthingi TV. Na gĩtĩo kĩnene twambĩrĩrie mũtambũrũko witũ wa mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ o rĩngĩ. Njĩtagwo Maina wa Mũcwe. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arĩkĩtie gwĩkĩra cabi mĩhang'o ya mathomo thukuru-inĩ wa Lenana Primary School ũrĩa ũkĩrĩ gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi ũkĩrĩgĩrĩrwo kũruta mathomo kũrĩ arutwo a icigo itiganĩte arĩa nĩ hamwe na Dagoretti ya mũhuro. President William Ruto athiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra hinya harĩ gũthiĩ na mbere na gũsupport sector ya gĩthomo rĩrĩa mathukuru maingĩ magĩthiĩte na mbere na gũthũkangio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere na gũthandana gũkũ bũrũri-inĩ. Wa Irimũ wa Kĩmani nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria agĩtũhingũrĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ. Wiki hĩtũku thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kwanĩrĩra gũcokereria kwa mathomo, mũnene wa bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ nĩ anyitanĩire na atongoria matiganĩte harĩ kũhũra cabi mĩhang'o ya kũhingũrwo gwa cukuru wa mũthingi wa Lenana ũrĩa ũkũhũthĩrwo nĩ arutwo kuma icigo itiganĩte gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi harĩ gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya gĩthomo. Mimi naelewa ya kwamba bado watoto wetu wengi wa Ngando hapa bado hawatapata nafasi ya kutosha. Hapa tunahitaji madarasa mengine 24. Sawa sawa. Na mimi nimejitolea, sio wizara, mimi mwenyewe nitajenga hizo madarasa 24. Na nimekubaliana na contractor huyu. Huyu contractor anaanza hiyo kazi leo, ili baada ya miezi miwili mimi nirudi hapa tena. Wale watoto wameo wamebaki nyumbani bado wanasomea zile shule zingine ziko mbali. Aumagĩrĩtwo nĩ minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu hamwe na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. William Ruto nĩ augĩte gwakwo gwa cukuru ũyũ nĩ kĩmwe gĩa kĩroto harĩ wathani. Augĩte thirikari 22 iria igũkorwo ikĩhũthĩka arĩ nĩ arutwo makĩria ma 1300 gũkũ waki wa irathi ingĩ ũgĩthiĩ na mbere. Nipatie tu nafasi kidogo ya 2 months, mimi nitarudi hapa nikuje nifungue hiyo shule ingine ambayo tutajenga hapa, watoto wetu wa grade 4, grade 5, grade 6 wakuje shuleni. Tunaelewana watu wa Ngando? The desks we are going to buy, we are going to also build the other extra classrooms here, and we are going to make sure this school becomes a true center of excellence. Minista wa gĩthomo akĩhũra mũkonde ndeto ĩno nĩ augĩte atĩ kwĩna kĩgĩna kĩa makĩria ma mirioni 10 cia gũtwarithia na mbere waki wa cukuru ũyũ gũkũ Sakaja agĩtũngĩria William Ruto nĩ kũhũra njeki gĩthomo na arutwo magĩkũngũĩra wetereri wa nguo njerũ kuma kwĩ mũtongoria wa bũrũri. Thank you for this day. Thank you for our new school, Lenana School Primary. Ngĩribotera Mũthingi TV, Ngeto wa Irimũ wa Kĩmani. Na riboti ĩyo rĩu njĩtĩkĩra tũingĩra riboti-inĩ ĩngĩ, na nĩ atĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga arutani a JSCs kana Junior Secondary Magucamanĩtie kutus rĩrĩa magĩthiĩte na mbere na gũtabania mĩrũrũngano yao magĩthiĩ na mbere na kũmenereria rũhonge rwa wandĩkani wa arimũ gũkũ bũrũri-inĩ rwa TSC nĩ kwaga kũmandĩka mawĩra ma gũtũra. Matongoretio nĩ Moses Gachoki maugĩte atĩ matigwĩtĩkĩra gũcokereria mathukuru-inĩ mao o nginyanagia na rĩrĩa thirikari gũkorwo ĩgĩtĩa wathani wa igoti wa kũmandĩka wĩra wa gũtũra. Reke twamũkĩra riboti ĩno kuma kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Kirinyaga. Nĩ niĩ chair wa JSS interns. Kĩrĩa tũruga nĩ rĩrĩ thĩinĩ wa Kirinyaga, kĩrĩa tũruga nĩ TSC ĩtĩrĩraranĩria na ithuĩ. Unfortunately gũkoretwo na kacha ya atĩ bũrũri ũyũ arĩa me thĩinĩ wa uongozi mathikagĩrĩria o ruga ĩmwe, nayo ruga ĩyo ĩ nĩyo twĩ nayo aba thaa ici matirespondĩte, na ithuĩ twakuga atĩrĩrĩ tondu onamo matirĩ maratwarĩria ĩ ona ithuĩ katuĩke kĩ kũringana na watho barĩa ũkiugĩte, tondu watho nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie media brief, nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie demonstrations. Unfortunately nĩ tũrimirwe marũa ya demonstrations no tũtirabatara marũa ya media brief. Ta EACC ĩthuthurie EACC ĩthuthurie TSC Kenya tondu nĩ tuonete ungumania kũrĩa atĩ andũ amwe marangraduatire 2024 angĩ ma 2023 mena mawĩra ma permanent and pensionable, unlike mũndũ ũrĩa angraduatire 2015 2014 na kũu thutha. Rĩu nĩ tũrenda atĩrĩrĩ tondu thĩinĩ wa wandĩkani wa warimũ ũkoragwo by merit, how comes aya ma 2024 2023 recent mena jobs mena mawĩra ma ũrutani ma permanent and pensionable, unlike arĩa ma graduatire 2013 2012 na kũu thutha. Nayo mĩhang'o ya o mũthenya taũni-inĩ ya Malindi rũgongo rwa bũrũri-inĩ ĩgĩthararire kwa ihinda thutha wa arimũ a mũthingi ũndũ ũmwe na arimũ a secondary gũtabania mĩrũrũngano yao magĩtetia thirikari kũhetũkĩra rũhonge rwa wandĩkani wa arimũ rwa TSC nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ kwaga kũmongerera marĩhi ma mawĩra mao. Maya magĩũkĩte o rĩrĩ nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga arimũ a JSS magĩthiĩte na mbere na gũtabania mĩrũrũngano magĩtetia thirikari kũhetũkĩra o rũhonge rũrũ rwa wandĩkani wa arimũ rwa TSC nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũmandĩka mawĩra ma gũtũra. Kĩng'ori wa Gatũndũ nĩ akũhũngĩire ici makĩria. Rĩrĩ arutwo magũcokagĩrĩria mathukuru mũthenya wa ũmũthĩ, mĩhang'o ya o mũthenya taũni-inĩ ya Malindi nĩ ĩrũgamire kwa ihinda thutha wa magana ma arutani a mathukuru ma thekondarĩ na mũthingi marũrũnganire makĩũria thirikari ĩthikĩrĩrie mateta mao. Matongoretio nĩ Apollo Kapolo, arutani acio arĩa nĩ interns matetete makiuga mwaka ũmwe na nuthu kuma rĩrĩa manjĩrĩirie wĩra wao thirikari ndĩrĩga kũruta mwerekera mwerũ wĩra-inĩ wao kuona makoretwo makĩamũkĩra mũcara wa igoto. And our teachers teaching in junior secondary have cried enough for this government. Yes. And they have even followed all the procedures that are required. They have gone up to the court so that they can explore any means that can be used so that listen to them. Thank God the court listened to Moguls, and the court declared that teaching on internship is illegal. And the court said that let these teachers, because they are qualified, let them be confirmed and be compensated for the whole 1.5 years they have been working. Oho nĩ maugĩte ona thengia wa igoti kũhetũkĩra watho wa kuongerera arutani mũcara, rũhonge rwa kwandĩka arutani TSC matiathingatire watho ũcio kuona gũtirĩ mũrutani ongereirwo. The message we are sending to this government that please, we, Mr. President, we have witnessed how your government is paying just advisors 1.8 billion Kenya shillings, 1.8 for advisors. Now, what are these advisors telling you if they cannot inform you to confirm these teachers? Rĩu arutani acio maugĩte matigũthiĩ na mbere gũtwarithia mĩhang'o yao ya o mũthenya nginyagia rĩrĩa thirikari ĩgathikĩrĩria mateta mao. Serikali yetu kwa sababu sisi tunalazimishwa kufanya kandarasi, lakini wenzetu tunaona kwamba wamemaliza juzi na wanapewa barua za kandarasi za kudumu. Kwani sisi si watu? Sisi pia ni watu. Kwa hivyo tunaomba tume ya kuajiri walimu TSC itende haki juu ya hili jambo. kwa sababu kazi tunazofanya tunazifanya kazi ngumu, tunazifanya kwa moyo mmoja, na sisi pia ni wanadamu na tunahitaji kuishi maisha mazuri. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, Gĩetwo Kĩng'ori wa Gatundu. Na mũgarũ na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, mũthenya wa ũmũthĩ arĩrĩ nĩ mathukuru maingĩ magũgĩcokereria thutha wa thirikari kũgerera mũtongoria wa bũrũri President William Ruto kwanĩrĩra atĩ mathukuru nĩ magũkorwo magĩcokereria ũmũthĩ. Icukĩro-inĩ ũndũ ũmwe na ikuhĩro-inĩ cia ngari gũtikiuma na mũhatĩkano wa arutwo ũndũ ũmwe na aciari. Rĩrĩ maya magĩũka, aciari makiuga atĩ nĩ mareharĩirie o wega gũkorwo magĩcokia ciana ciao mathukuru-inĩ, nao arutwo magĩkenerera itua rĩa thirikari ya gũtangatha gũcoka kwao mathukuru-inĩ gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Wanjikũ wa Kĩhũmba nĩ agĩkũhũngĩire ici makĩria. Thikũ 4 thutha wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe ndagĩtarĩ William Ruto kwanĩrĩra kũhingũrwo kwa mathukuru nĩ tamu-inĩ ya kerĩ mwambĩrĩrio wa wiki ĩno, rĩu nĩ twĩkinyĩtie gũkũ thitĩnji-inĩ nene ya mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩguo kuona arutwo na aciari kana nĩ mareharĩrĩirie gũcoka mathukuru-inĩ. Na ta ũrĩa ĩrĩ mũtugo, mũhatĩkano mũnene wa arutwo hamwe na aciari, mwagi wa ngari cia ũkuui mathitĩnji-inĩ maingĩ mũthĩ wa gũcokia arutwo mathukuru-inĩ. Ũmũthĩ ũmwe mũgarũ kuona gũtiuma na mũhatĩkano mũnene wa arutwo, arutwo magĩkenerera ũndũ ũyũ, nao aciari makiuga tigiti wa ngari ti muongerere na ũguo gũcokeria ene matatũ ngatho. Kwa majina naitwa Jacqueline Achie. Nimefurahi sana venye mvua imeisha, watoto wamerudi shule. Otherwise nimejitayarisha juu hiyo likizo wametupea ya 2 weeks imetufanya tukajitayarisha, na nimefurahi sana watoto kurudi shule wasome. Nilikuwa ready kabisa, hata before waongeze I was ready, nilikuwa ready. O shule nayo ya gari ama ya shule ya gari hawajaongeza juu. Ni Fidel Castro, niko Kagumo High. Nilikuwa ready kuja shule and I'm so happy for this day. And at least leo kujakuwa na hajakuwa stranded, magari ziko and yeah. No ene ngari cia ũkuui nĩ makenereire watho wa ministry ya gĩthomo harĩ kũheana mĩthenya ĩtiganĩte kũrĩ mathukuru, makiuga ũndũ ũyũ nĩguo ũnyihĩtie mũhatĩkano mathitĩnji-inĩ. Tondũ macukuru maingĩ gwatuĩka matirĩ cioro, kwĩna mathĩna ma cukuru marahota kwa ciana ingĩ cicinga cingatwo. Nĩguo mũthĩ, reke tuge mũthenya wa mũthĩ wĩna tofauti na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, ĩĩ. Leonard Kinyua, ndereba wa Kukena Sacco, na rĩu wĩra ũtĩratũtwarithia ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ wĩra ũtĩratũtwarithia wega tondũ aciari matinareta ciana ũrĩa maretaga nĩ ũndũ kwĩna mathĩna ma kũrĩa mĩciĩ maumĩte, mangĩ nĩ mamomorerwo nyũmba nĩ maĩ na mangĩ school fees matirĩ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kĩhumba. Na kĩo gĩkundi kĩa arwaru arĩa matoretie mũrimũ wa kansa na kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Ojwang Hosea nĩ macemanĩtie kũrĩa mwena-inĩ wa Shabab, kaunti-inĩ ya Nakuru, kũrĩa maikirie thirikari ya President William Ruto rĩtana ya gũkorwo akĩnyihia thogora wa kũrigita mũrimũ ũyũ wa kansa. Kũringana na Ojwang Hosea, augĩte atĩ arwaru aingĩ moragwo nĩ mĩoyo yao kuona atĩ matikoragwo na ũigĩrĩri kana matikoragwo na ũhoti wa gũkorwo makĩhĩũmania kana wa gũkorwo makĩrigita mũrimũ ũyũ, kuona atĩ nĩ ũbataraga mbeca nyingĩ. Rĩu magĩikiria thirikari ya President William Ruto rĩtana rĩa kũnyihia thũgũrĩ ya kũrigita mũrimũ ũyũ wa kansa. Mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa Mogo nĩ akũharĩria riboti ĩno makĩria. Thogora wa igũrũ wa kũrigita mũrimũ wa kansa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia makiri ma andũ na gũtiga bamĩrĩ nyingĩ matarĩ ona ciringi. Rĩu andũ arĩa matorĩtie mũrimũ wa kansa bũrũri-inĩ nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari gũkorwo ĩkĩnyihanyihia thogora wa kũrigita mũrimũ ũyũ. Kutibu kansa iko ghali zaidi, iko ghali. Unaweza uza shamba, uuze ng'ombe na pengine finally mtu akuja apoteze. Gĩkundi kĩa arĩa matoretie mũrimũ ũyũ wa kansa macemanĩtie mwena wa Shabaa, kaunti ya Nakuru, kũrĩa matarĩirie mĩtangĩko ĩrĩa mageragĩra thabarĩ-inĩ yao ya kũrigita mũrimũ ũyũ. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte atĩ thogora wa igũrũ wa kũrigita mũrimũ ũyũ ũniarĩtie mĩhuko ya bamĩrĩ nyingĩ na kũmatiga matarĩ ona ndururu. Ukikabili nyumba yoyote ile ina madhara mengi, sababu namba ya kwanza, inabadilisha hali ya nafasi. Kama ulikuwa unafanya kazi, inabidi utunze mgonjwa hapo. Wakati mwingi inahitajika pesa. za ambazo kupata tia ni shida. Rida Mohamed nĩ atarĩirie thabarĩ yake kuma rĩrĩa agĩire mũrimũ wa kansa, rĩendekithia rĩake kũrĩ thirikari rĩrĩ thirikari gũkorwo ĩkĩnyihanyihia marĩhi ma kũrigita mũrimũ ũyũ. Nilipatikana na kansa ambayo si common, ni ya appendix. Nilianza kama ulcers, naenda natibiwa ulcers, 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 lakini finally nikaona inazidi. Serikali ingeweza isaidie kabisa hao wagonjwa, manake ni wengi ambao hawajiweza hata kukula, hawana chakula. Unajua ina Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa arĩa marũmbũyagia arĩa marĩ na kansa Hosea Ojwang nĩ atarĩte akenya gũkorwo magĩthũrimwo mũrimũ wa kansa tene nĩguo gwĩthema gũtherema kwa mũrimũ ũyũ makĩria. Oho Ojwang augĩte atĩ mũrimũ wa kansa no ũrigitĩke ũngĩmenyekana tene. Push forward ni mambo na screening. Nationally, saa hizi Kenya mzima, statistics za Ministry ya of Health inasema kwamba nationally we have 16% as a percentage of screening. Wamekuwa wakipitia hii changamoto. Screening iko chini. Ribotera Muthingi TV, Geto wa Mbui wa Mugo. Nayo kanjũ ya magavana na ĩrĩa ĩgĩtongoragio nĩ gavana wa kaunti ya Kirinyaga mũndũ ũgwĩtwo Anne Mũmbi wa Igũrũ nĩ ĩrĩkĩtie gũikĩria rĩtana arigitani othe gũkũ bũrũri-inĩ rĩkĩmoria atĩ maigĩrĩrĩke wĩra-inĩ wao kuona nĩ marĩkĩtie kũiguithanĩria na thirikari na kũrũgamia mũgomo wao ũrĩa ũragĩthiĩte kwa ndukũ itakũnyihĩra 56. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kanjũ-inĩ ya magavana na ũrĩa nĩ gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Mũthomi Njuki akiuga atĩ mamwe wa mateta mao nĩ marĩkĩtie kũhingio nĩ thirikari. Na reke twamũkĩre riboti ĩno. Madaktari Kenya mzima mliona na mgomo wa daktari, madaktari imetusumbua sana, imesumbua mpaka president wetu William Ruto, kwa sababu saa hii ndio tunataka kuweka ile inaitwa universal health coverage, ili tuhakikisha kwamba hakuna mtu in Kenya ana bima ya kwenda hospitali bila malipo. Lakini kwa sababu tuliweka sahihi kwa mkataba na madaktari mwaka wa 2017 wakati wa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatukutimiza ile maneno tulikuwa tumesema. Madaktari walisema tuliweka sahihi na lazima tutimishe, na ndio sababu unaona hii wamekaa karibu siku 56, kwa sababu hatukuwa tunataka kufanya makosa ambayo ilifanya ile serikali ingine. Ile maneno tulikoleta sahihi na madaktari ni maneno ambayo inaweza timizwa, kwa sababu kama ni kulipa ile wanaita collective bargaining agreement arrears, imewekwa tulipe na miaka 5. Ni kidogo sana ambayo tunafikia tukiwa hapa. Ombi yangu kama chairman wa health wa Kenya, kama governor wa Tharaka Nithi, ni kwamba madaktari wetu wa Kenya, tafadhali, kwa sababu ile mishahara mnalipwa sasa imeongezeka, allowances zinaongezeka, medical kama kunapata, tutumie masaa mingi ya wakati wetu kuhudumia wale wagonjwa wa hospitali yetu na public. Nayo riboti ĩyo ĩkĩgemaine na kanjũ ya magavana gũgĩkia rĩtana rĩao kũrĩ arigitani gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo ĩgĩtũhe kahinda gaitũ ga kũhũmũka. Ndũgakorwo ũgĩthiũra mĩtambo amu nĩ ndĩracokera na mangĩ maingĩ, na tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ngũkorwo ngĩgũkundia ngumbo ya Mũgĩkũyũ. Uri mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 07 07 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũ-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya o mũthenya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a Life, transforming lives. Nĩ twagĩcokereria o rĩngĩ ngũnyita ũgeni na gĩtĩo kĩnene tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩu thirikari nĩ ĩigithĩtie mĩkana wa ũrĩithia mĩtitũ-inĩ yothe ya mũingĩ muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakorwo ĩgĩcokereria riri wa mũtitũ. Akĩaria arĩ mwena-inĩ wa Konabaya gũkũ nĩ mwena ũrĩa wa Ngong'u kaunti-inĩ ya gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, Minister wa marĩa matũrigicĩirie mũndũ ũgwĩtwo Soipan Tunya nĩ ũrekereirie ndũmĩrĩri ĩno akiuga atĩ thirikari ĩna itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ yagĩkorwo ĩgĩcokereria riri wa mĩtitũ itũ ya gũkũ bũrũri-inĩ. Reke twamũkĩre riboti ĩno. Akĩaria minista wa marĩa matũrigicĩirie nĩwe Sopian Tuya arĩ mwena wa Kona Baridi Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado augĩte thirikari nĩ ĩgatĩkĩte mũkana wa kũrĩithia mĩtitũ-inĩ ya thirikari. Oho nĩaugĩte macokereirie tabarĩra ya ũthũrimi wa mĩtitũ werũ gũtigĩrĩra gũtirĩ mũingĩ ũragarara mawatho maya. Oũguo akiuga ithaka ici nĩ ikuirigwo na kwandĩkithia arangĩri 3,000 nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. We are going to be very firm with regard to forest encroachment. Right from when we got into office, the first initiative that was undertaken by government is to populate the enforcement officers within the Kenya Forest Service. And we have seen an increased reduction in the illegalities in our forests. Everyone can attest to that. Kũringana na mũnene wa watho Justin Muturi ũrĩa uma hamwe mĩhang'o-inĩ ĩno endekithĩtie mamĩnĩsta gũkuruhania mũingĩ na kũmatongoria harĩ ũhandi wa mĩtĩ. We believe that it's not just about the communities being mobilized, but also being educated on the importance of planting and growing trees. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku augĩte ũhandi wa mĩtĩ nĩ njĩra ĩmwe ya gũcokereria ithima cia maĩ iria ciahukire na riri wa mĩtitũ. Nataka kuhamasisha wananchi na watu wa Kajiado, watu wa Ngong kwamba tupande miti turudi katika hali ya mazingira tuliyokuwa napo hapo awali. Ngĩribotera Mũthingi TV rĩakwa nĩ